Yes, gatho cia mwanya muno we wanyitane hamwe na ithuĩ muthenya ũngĩ mwega wa ũmũthĩ. Ona okorwo nĩ twakorwo tũgĩtengerio muno kũrĩa mwena wa Kikuyu, ũngĩrora andũ aingĩ haha no tear gas, na nĩwakĩona nginya tũkĩrĩ na mũndũ haha ũkĩhana ta akĩrĩ mũkũrinũ, no ti mũkũrinũ ngoro, nĩ mũkũrinũ mwĩrĩ. Na muthenya wa ũmũthĩ ũguo nĩguo egũthiĩte ta macinarĩ gũgĩkorwo agĩkĩhitha kũrĩa mwena wa Kikuyu constituency, nĩgetha ndagĩkorwo agĩkĩonekana nĩ goons kana nĩ thigari iria rĩngĩ igũkoretwo igĩkĩmũtarget. Na tũrenda tũkĩanalyze tũkĩmenya muthenya wa ũmũthĩ ũkiuma atĩa na nginya gĩtũmi gĩake agĩkorwo agĩgĩciria gũgĩkorwo agĩkĩhumba ũũ. Na tuge Gachagua nĩagĩkorwo agĩkinya kũrĩa Kikuyu, maũndũ macio mothe nĩmo twakorwo tũgĩũka haha nĩgetha tũkorwo tũkĩheo update ya ũrĩa gwathiĩ. Reke twambĩrĩrie na mũkũrinũ, twambĩrĩrie na chairman wa kĩama kĩa DCP National. Ũgũtũgeithia na ũgũkĩambia na rĩtwa kau. Thengiũ mũno mwĩroreri, na ndamũgeithia inyuothe mũratwĩrorera thĩinĩ wa andũ aya othe mena TV ciao haha, na thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũka gũtuoya mohoro. Na wakerĩ njuge nyuma thĩinĩ wa thabarĩ ĩrĩa yuma na Rigiji kana Rigathĩ wa Gachagua, ĩrĩa tũratangathĩte na njĩra nene mũno atĩ nĩ tũrathiĩ Kikuyu tũkahe borithi marũa makamũkĩra, na andũ othe kuma mĩena na mĩena yothe ya Kiambu na Kenya ng'ima makoiga nĩ maroka. Na twagena mũno tondũ nĩ twakinya, ona korwo nĩ twakora borithi na mageria gũtũgirĩrĩria na matũhũra na tear gas, nĩ twakena twacokeria Ngai ngatho atĩ nĩ twakinya. Na kana nĩ twakinya, nĩ wega andũ mamenye atĩ rũcinĩ nĩ gũkũbangĩtwo ũrĩa goons kana mĩkora ĩgũka ĩthararie mũcemanio witũ kana ĩgirie tũingĩre. No andũ arĩa aitũ a wendi mwega arĩa maikaraga Kikuyu, na thengiũ mũno nĩ ũndũ wa aikari a Kikuyu, nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra meheria mĩkora mamera matige na macoke kũrĩa moima, na mageria gwĩta thigari cioka mĩkora yehehera, na tweciria nĩ tũgũthiĩ wega. Ithuĩ twĩ thabarĩ-inĩ tũrorete thĩinĩ wa Kikuyu, tũgĩtua kũingĩra twakora rori ya borithi. Na ndĩrenda mũthikĩrĩrie wega, aya ti arĩa meragwo atĩ nĩ mekwĩhithĩte kana mahana, moima na nguo cia borithi na moima na mĩcinga, acio nĩo matũikĩria tear gas. No Ngai e igũrũ nĩ atũteithia atĩ ona maikia tear gas nĩ twakinya. Na Gachagua akinya kũu, mũgathe witũ wa kĩama no oigithia one term. Na kĩrĩa kĩangenia mũno, kana nĩ tũrarĩra kana tũtirarĩra, andũ othe a Kikuyu twaigua moiga nĩ one term. One term, na ni lazima Kimani Ichung'wa aende na Kasongo ni lazima aende. Lakini ni wega kũgweta atĩ ti ngari ĩmwe kana igĩrĩ ciahũrwo live bullet, ti ĩmwe kana igĩrĩ. Ũyũ Damaris wĩ haha, ngari yake thaa ici ĩna rithathi igĩrĩ ithatũ thĩinĩ, na mũndũ ũmwe ndaigua nĩ ahutio. Mũndũ ũgwĩtwo Sami Onyango wa Ruiru, ngari yake abindwo arute kũgũrũ acenjanie tondũ ĩna rithathi. Mũndũ ũyũ wĩ haha wĩtagwo Sovinga, na kĩrĩa gĩtũmire ekĩre ũguo, na ngwĩciria kĩremba gĩkĩ nĩ kĩamũteithia na njĩra nene mũno. Gĩtũmi nĩkĩ? Ngari ĩyo ũngĩrora ngari yakwa personally ĩtone nĩguo mũkuĩte, ĩna dent igĩrĩ, twaikĩrio tear gas maita merĩ, yacoka yahĩtwo mbere, ngari ĩyo yarũgama, mũndũ ũcio aruta mũcinga na cock AK47 onereria mũndũ gwĩtwo Sovinga. Ndera Sovinga no ũkomire, ndiũkana nĩ kũmwaga ndagĩka nini, akĩrĩkia kũrĩkia rithathi ya gũtha ngari ya Honorable His Excellency Kalonzo Musyoka. Nĩgetha mũimagine twĩ bũrũri ũrĩkũ, na ndĩrarigwo twĩna president wa gĩthemba kĩrĩkũ, tondũ ũcio na rĩu ti Kimani wa Ichung'wa, ũcio uma wĩra wa president akera IG. Na no nyende gũkwĩra Douglas Kanja, we tondũ nĩ njũĩ nĩ tũrutĩte wĩra nawe hĩndĩ warĩ commandant wa GSU, you are not like this. You are not like this. No nĩ ũgwatĩtio mũcang'ang'a wa mũndũ ũrĩa ũrenda kũragana, atĩ no wĩre borithi ciaku ciĩna uniform ciũke cikĩrie ngari mwaki tondũ nĩ megũikagia mĩaki, macoke marathe live bullet atĩ ngari imwe rĩu tũraria ithire gũthondekwo. Rĩu tũraria kwĩna andũ mena rithathi mĩrĩ kũrĩ matwarwo thibitarĩ. Na ngenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ tumĩte kũraihu mũno na democracy ĩno tũra enjoy. We do not want kana tũtirenda ona ndagĩka ona ĩmwe Honorable William Ruto ũtũcokie kũrĩa twarĩ. We don't want your dishonorable acts. Tũtikwenda wĩtue ta kĩmaramari na wĩ president, ũbehave ta president. Tondũ ona hĩndĩ twarĩraga hĩndĩ ya Moi,
we mungithigithanio na Moi hana ta we muhunjia na muhonoki bishop ni maundu maria wikite na iya wakwa wokire thiini wa Mount Kenya ukuwite Bible ukiriraga ukiuga mwathani agocwo ni mwathani uri kwi waku gocagwo wakwenda kuraga andu urangeini naki ikai ugutura thi ta ihiga we mundu gwitwo Ruto Nindari reciria ate na turakuhoera Ngai uthie na mbere gwika gym yo reka uraturia ni ureka please continue uthie na mbere gwika gym na Ngai aguteithie gym yo thio na mbere otherwise tuna andu hana ni mekwaria na nie ndi deputy national chairperson wa DCP na ni ndirenda kuruga nirarugama thiini wa Limuru constituency as an MP together with my colleague hao nake ne kwaria no ningi turoiga atiriri liwe liwalo akorwo renda guturaga Ruto we are ready to die uria maithe maitu maroereire hindi ya mau uguo niguo tuguikara na atiriri ithuĩ twathirari tukiruira wiathi wa gatatu ri ciana citu ni karia matunda uguo ndukae kumaka ati ni uratutisha na micinga endelea wale watakufa wakufe lakini wale watabaki watapata huru kwa sababu we are not stopping until we make sure that you are actually and really one time. Wazi. Thank you so much. Ke tuigue Mheshimiwa Damaris ararugama kuria Kiamba constituency na niwe ngari yake agikorwo igikihurwo na rithathi. Thank you muno kwi Ngai ni undu wa gutuhe muoyo wa umuthi. Wambie na marito. Njitagwo Damaris Wambui wa Iganjo na ni ndirarugama Kiamba giti kia mumbunge na ndoka kwira Ruto na icung'wa gakunia kau oria munerirwo ira sasa hata hatuwapi heshima hatuogopi tutiramwetigira ngari yakwa ena rithathi icio ithatu mwagura kuguru gwa thutha kwa mbere na murango na ni murona ni atumia me ngari-ini iyo. I want to tell you ndenda ukwira atiriri Ruto no urage Damaris mundu ucio kana urage aspirants aria othe mararugama thiini wa Mount Kenya no ndenda ukwira u kura cia Mount Kenya ni makiria ma milioni 9 ndungiuraga andu milioni 9. We are just the mouthpiece. Ithuĩ no ithuĩ turarĩrĩria andu aitu no kura nĩo menacio no ngĩtũthambia ithuothe ũhate andu othe ũtũraga ithuothe tondu ũrainaina thakame we ndũngĩnina Mount Kenya ũguo mũthĩ mwanongereria mũcinga ũcio thigari icio ona ti cia gũkũ Mount Kenya thigari icio cigũkĩte nĩ twacirora ona citirehitha mekĩrĩte uniform na mũcinga mũndũ akũroria mũcinga ũguo andũ acio na tia gũkũ mũrainaina mũgetia thakame mwahũrĩra ngari yakwa rithathi icio ithatu na mũthuri uma hau security ahutio haha rithathi amũtema haha tuma ngata kũmũtwara thibitarĩ tondu twenerio nĩ borithi nginya o Lang'ata finally twahota kũingĩraga clinic mũthuri ũcio athecwo na aheo ndawa ndenda ukwira u sahi hatukuogopi na tunarudi hiyo Kikuyu na ithuĩ tutire iguoya gũkũ nĩ gwitũ ti gwaku gũkũ Kiambu ti Sugoi. You cannot kill everyone and if you kill all of us the people of Kiambu are more than 2 million. You cannot afford to kill all of them. They will still vote you out. You cannot be yearning for blood ati wewe unataka damu. You are shooting people live bullets. I have seen for myself. Mimi hata nimejaribu kuingia mpaka chini ya kiti nijivite. They are shooting live bullets. My car is here. You will see it. It has been shot live bullets. What coward are you to shoot women? How can you shoot women in their car? What nonsense are you? Ohana mundu wa muthemba uriku ona unginjuraga ndenda ukwira atiriri ndungiuraga andu othe a Kiamba. You must go. One time. Yes, ke tuigue Suvinga wa Bibiana onokorwo ni agakioneka ni akiri ngoro yake nite kigurarite umuthi ngwiciria umuthi ndi mundu umakite muno na ngarigwo twi thi ya muthemba uriku tondu uria twatwarithia maundu na ni twamaka muno otoria na nyumo makite ni to plan wega muno na tuma na makiri ma andu thiini wa kuria Kikuyu ni tukubangite wega muno
na niĩ ndĩ ta coordinator wa county nĩ tũkũmĩkĩte sure atĩ gũtirĩ ũndũ tũrĩka ũkoniĩ mbara. Wa mbere nyambe njokerie Rigiji, our people's president, deputy president, ngatho. Our people's deputy president, ngatho mũno nĩ tondũ wa gũtigĩrĩra nĩ twakinya Donetsk na nĩ twamerĩte nĩ tũkaingĩra Gĩkũyũ na nĩ twaingĩra, na hinya ũrĩa wothe wahũthĩrwo nĩ borithi na GSU ya kũhota kũgiria mũthuri ũcio aingĩre nĩ aingĩra. Na ũndũ ũrĩa tũkwendaga kuonania nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ wĩ rũhiũ, gũtirĩ mũndũ wĩ njũgũma, gũtirĩ mũndũ wĩ kĩ, tuma o ũguo tu o gũthiĩ gũthikĩrĩria na kwaria na andũ a Gĩkũyũ. Ũmũthĩ twainũka tũrĩ andũ mamakĩte mũno na twarigwo bũrũri ũrĩa tũraikara nĩ bũrũri wa mũthemba ũrĩkũ. Kuma rũcinĩ rĩrĩa tũrutirie kũbanga wĩra na twathiĩ wega mũcabara mwega, twatongorio nĩ andũ a nduthi, twatongorio nĩ andũ a Gĩkũyũ na twahota gũkinya nginya Gĩkũyũ. No o tũgĩthiĩ harĩa mũcemanio ũrakinya, hau nĩho iguoya icio cianjia gũtũhũrĩra marithathi. Nyambe njĩre pole Kalonzo Musyoka tondũ nĩwe ngari yake yahũrwo rithathi, no njokerie Ngai ngatho tondũ rithathi ĩyo yahũra o kũgũrũ peke yake. Rithathi ĩyo ĩngĩ yahũra ngari ya aspirant wa Rũirũ Sami Onyango. Ũyũ ũngĩ uma mbere nĩ Damaris, ũyũ ũrona, na yake nĩ ahota kũhũrwo rithathi ithatũ, nĩ ũgũthiĩ wĩrorere hau. Niĩ ndirĩ ndona ũguo ndona ũmũthĩ, atĩ nĩ gũkoma ũrakomio gĩtĩ-inĩ tondũ mũndũ ũcio rithathi yake ĩkwĩmĩte gĩcicio-inĩ harĩa ndĩ, na twahota gũkorwo twahĩtũka ainamĩrĩra yaikio ya Kalonzo yakorwo ĩ mbere yaringwo kũgũrũ gwa thutha, na ũguo nĩguo tuona. No nĩ ngwenda njĩre Rigathĩ wa Gachagua, wa mbere twainũka tũrĩ akenu tondũ you are really a general na ndũnetigĩra, na kĩrĩa gĩatũma tũkene nĩ atĩ finally nĩ wakinya Kikuyu na gũtirĩ mũndũ wakua, tiga acio marathwo, acio maguraraga, ndereba witũ wa rori nĩ agurara, no gũtirĩ thakame ya mũndũ wakua twatiga ĩkuo. Noguo tũrahoyaga Ngai gũtigaitĩke thakame, andũ matigakue, no nĩ twatigĩrĩra general nĩ arĩkia gũkinya. Niĩ ihoya rĩakwa kũrĩ thirikari ya bũrũri wa Kenya, why you mũrafight na kĩrĩndĩ nĩkĩ? Mũrahũra andũ matarĩ kĩndũ nĩkĩ? Mũratũherithia nĩkĩ? Why are you fighting us? Tulienda Gatundu North, tumeacha Kururia akifanya kazi yake comfortably, anaendelea na kazi yake. We went to Juja, tuliacha Mheshimiwa Koimburi akifanya kazi yake comfortably. Tulikuwa Gatundu South, tumemaliza kila pahali. Kwa nini hii upuzi ifanyike Kikuyu? Nĩkĩ kĩragiria mũreke tũrĩkie mũcemanio we okiroke o rũciũ gũkenera andũ aku? Kwa nini watu wa Kikuyu wapigwe for nothing? Ate matikarĩrio, kaĩ kanua karia gekaga atĩa? Tũtirĩ akenu, no nĩ twacokeria Ngai ngatho mũno ũmũthĩ, and we have really played mahoya ma andũ aitũ arĩa me mĩciĩ, tũcokerie ngatho mahoya ma hunjia, mahoya ma andũ othe, nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ wate muoyo wake. Na Kalonzo Musyoka rĩmwe nĩ ekũrigagwo kaĩ twĩ thĩ ya mũthemba ũrĩkũ? Wamalu aima mwena wakwa wa left na matũrenganirie na gatagatĩ ũguo na ngari imwe ikwĩhiũragĩria harĩa tia ngazi iragwĩra. Nĩ twahonoka gĩkuũ na Ngai nĩ atũhonokia. No ũrĩa tũraiga aruta continua. Aruta continua. Aruta continua. Gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ tũgũcoka na thutha, nĩ tũgũtigĩrĩra mbara ĩno nĩ yathiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire. No tũrie thirikari tigai gũthiĩ kũhamu andũ matarĩ na silaha na matarĩ na ũru. Ithuĩ andũ a Kiambu na no tũraigire tũrenda thayũ, tunataka amani. Na koguo niĩ ndikwenda kuongerera tondũ ndĩ mũnogu mũno, but thank you very much, thank you so much andũ a Kiambu, thank you so much andũ a Kabete, all the aspirants, ahunjia othe, andũ arĩa mekũnyitanĩra na ithuĩ othe, nĩ twamũcokeria ngatho. Andũ a Gĩkũyũ, andũ a Kabete, arĩa othe maima hau, no tũcokerie ngatho mũno andũ a Kabete nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ twaingĩra na thayũ. Na tiga thigari icio iha nguni iria mekugaga, where are the goons? Goons iha ciuma ha? Aiko tuma na goons rĩ thigari ciagĩũkĩra ha?
riu mundu tocio muthigari onereiria kaikagia rithathi life bullet kaigagira oguo ri ukwenda kuruzi maisha ma mundu and then tuteithike naki. Mimi sitaki nipitishe hapo, lakini Mungu ametusaidia, tumepenya, tumepita, lakini vita ya Kiambu lazima iendelee, na ni lazima hizi viti zote 13 tuokoe one term. Kutoka kiti ya kwanza paka ya 13, from the first one to women rep. Lazima tulete kiti ya governor, lazima tulete kiti ya senator, kwa sababu tunataka kuleta change, mabadiliko ya kutosha katika nchi hii, na nigetha andu othe magie na haki ya guthia kuria mathi. Riu umuthi ndie na maundu maingi, no ni umuthi nyuma mumaku ndingiganira kenguri kiure kimwe tondu hena andu marako makimaindire ngi safety ya Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua kuringana na uguo kwako gukiumbuthanwo. Hihi ni mukoretwo ni mwako mukiaria nake kuma hindio nditimurano yo ni mwaritie nake kana muramenya uria ringi arathi na mbere? Ni twaritie nake wega muno. He is very safe, security yake yuma very tight, coordination was better. Ona tutirega gwika coordination yengi thaka uguo from morning kuma rucini kuma utuku, coordination yuma thaka muno. Ni twahota kumuhonokia na hota kuingira thiini na ariria andu a Kikuyu, ni twahota gucoka kumuruta thiini na timu itu ya experts mahota kumuruta na mamutwara muci, koguo safe na twarakena muno ni tondu uria athii. Ni twahota kuokoa Kalonzo Musyoka na twahota kuokoa Fred Matiang'i na Eugene Wamalwa, na twahota kumahitha haria tuguthia kumahitha ngari cokagirwo thutha, na aria maima ngari twamonorania twahota nao kumatengeria na twamahitha nginya kohorere. Koguo all the principles aria tuma nao to Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua wiki generals aria abangite na wira uria abangite ni wira wa magegania muno. Riu safe na salama, Matiang'i salama, Kalonzo salama, Wamalwa salama, and all our member of parliament aspirants. Gutiri mundu ugurarite tiga ndereva wa rori witu nacio mona mathina macio na ngari citure ciahurwo marithathi, but we thank God twacokeria Ngai ngatho ati twainuka tutari handu tugurarite. Riu hihi weciririe ringi gwikira ringi ta mukurino atia? Gwicira mundu ucio muthigari ucio ni acokirio na tari karathinga ngari-ini iyo anga niyo yani safe, tondu rithathi yo ikirire yoka yakira aonereria ngari ino tondu ino ithutha ni gutithitio tugutwaranaga, akira yo niyo yahura ngari ya Kalonzo thutha, na o Mheshimiwa Mwathi na ndereva magucia ndakomera ngia koragwo ndakomera ogu tia ngazi yo ingi ya guthamu thigari uyu ungi ukunyitiriire oguo thigari ici tukwanja ikunyitiriire oguo nona eri ni mena ibaba cia injarizi cia tear gas, na tear gas cio ni ikumakagia tondu iguikagio gathie giakanaga na mwaki ndarigwo kamarutire cia Bosnia kamarutire iria itahuraga andu a mucii cia kuhurana na guku kwa Al-Shabab, kwa sababu inarushwa chini. Tear gas yo ikuikagio the aikio the gakana mwaki githiaga iwengi ngwiciria mekwendaga ithie coke cine ngari na ihenya riria ngari cio iratutengeria kayungi gitikia ni winyitirire wega. Riu ngucokeria ngatho Mwathi na njokeria ngatho andu aitu security na driver ni tondu ni mwahota gutukomia gitiinyi rithathi yahota ukayahituka na yathie na yagutha ngari icio ingi. Koguo I thank God for that. Gwikirite o tondu hindi wengi ni mangiamenya wangenijua. Last time nilivaa kama mtu wa kuuza mayai, nilikuwa mama. Leo tulipitana nao tu, wanasema Mukorino hana maneno, so nilikaa Kimokorino na pia nilikuwa nataka kuwa sacred leo. Umuthi nguhoete muno gwenda ngorwo hana Ibrahimu nigetha maundu mothe moke wega, na nima Ngai ni atuteithia. No kira turacokeria Ngai ngatho muno ni Rigathi wa Gachagua ati ni akinya kuo. Na uria nderarie andu kabete ngimera ni twahurire Kismayo, riu mothe tukuhoraga Donetsk, riu turenda guikuruka Lebanon gwa Kawanjiku tutigirire maundu mothe ni moka wega na ni kwagia njira. Na kwa hivyo tunaomba serikali wacheni kutupiga, wacha tutembee kila pahali. Twalekia tukitoka pahali tunaacha kesho yake the member of parliament who is there aendelee na kazi yake. Lucky enough we are all friends.
we are all friends gutire mugikuyu ngihura mugikuyu na ndacokeria ngatho o ringi o uguo ndi mukuri nuguo ndacokeria ngatho andu a Kikuyu tondu gutiuma goons na ngionekire ta he mundu morehire njuki acikia ucio no tengerio nginya borithi kwacoka kwahorerwo gutire goons icio mekuga igukagari igerire ku na uria mekwibangite ni toria mebangire tukigira Gachagua airport no ni tumawezire. Please make sure your excellency the president hatire muoyo wa mundu mugikuyu ungi uguthie. Hakuna haja ya kuua watu, hakuna haja ya kuua watoto, hakuna haja ya kuua sisi kama leo tumeponea chupu. Kwa nini watu wakufe bure? Kwa nini watu wasiende wasikize mkutano? Kwa hivyo mimi kama coordinator wa Kiambu nataka kushukuru nyinyi, nataka kushukuru watu wote, the coordination team, ofisi yote, all the principals, na haswa Rigathi wa Gachagua ushikilie hapo, usiogope. Ile kufinya kabisa, unafinya, tunaingia paka ndani. Na tumefurahia umeingia sasa Donetsk na tumependa. Messages clear, home and dry na imefika. Kwa hivyo asanteni sana. Mimi nakuria kige baba. Koguo mĩcemanio no mũgũthiĩ na mbere na gwĩka mũtigwĩtigĩra. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na mĩcemanio. Rũciũ nĩ Kajiado no rĩu kũu ti gwakwa. Nĩ twaima Kiambu na nĩ ngũhoya ambunge a Kiambu, wabunge wale wako na viti Kiambu, wale wako na viti Kiambu, na hii chukuliwe vizuri sana. Mi naomba wale wabunge wako na viti Kiambu, tafadhali msikubali mtu yenu yoyote auawe. Usikubali utoke kiti ikiwa umemwaga damu ya mtoto wa mtu fulani. Usikubali kutoka kwa kiti kama umemwaga damu ya mtu yoyote. You are 12 of you. Kaeni chini, ongeeni, wacha watu wafanye mikutano Kiambu. Mkutano ikiisha, si tunaenda tunakuacha tu ukifanya kazi yako. Wacha ni Rigathi Gachagua aende aongea na watu wa Kiambu. Kiambu people are not fighting. 1.7 million voters, 1.4 to 1.7. Watakuwako mtawaomba kula. Why are you fighting? We unapiga nani? Nyinyi nyote tunaenda tunakula pamoja. Tafadhali muri inyuothe muregane no horo wa kugerithia andu aitu a Kiambu ngero to turiaga kumwe, tukomaga kumwe, tuciraga kimwe. Haha no kula turaiga mutigacoka, no tutiraiga ni mukuma Kiambu. Kwa hivyo mtuchunge sana kwa hiyo mnafanya. Sawa, thank you coordinator. Ke tuigue kiugo kimwe kuma gwe chairman wa kiama kia DCP wa Kiambu County. Thank you muno, ndimucokerie ngatho. Njitagwo Wamburu, ni chairman wa Kiambu DCP. Njuwe mweki unjokerie andu a Gikuyu ngatho na andu othe a Kiambu to matinetikira kugura guoya. O toria mwe kuma muthenya wa ira andu ni magakoretwo mendeire guoya muno, ona rucini magatumirwo andu age magatumirwo message age magekwo maundu maria mangi kwenderio guoya. No njokerie Ngai witu ngatho tondu ni tuhota muno ku make sure ati Rigathi wa Gachagua ni ingira thiini wa Gikuyu kuria tureritwo ati ndagakinya. Njoke njire ya Kenya othe ni thengio tondu andu aingi biu aria matwendete aria masapotia kiama kia DCP ni megutumaga video thiini wa WhatsApp, thiini wa Facebook, tukona uria kurathie na mbere, andu matinetikira kugura guoya. Njoke njire ruriri rwitu rwa Gikuyu gitu ndimere mutikae kumenwo na inyui mwimene. Kahinda ni gakinyite ga gucokia rui mukaro. Ithuĩ twaingĩririe mũndũ ũgwĩtwo William Ruto thĩinĩ wa hau arĩ, na o ta ũrĩa mũnene witũ aramũririe kana tũkĩmũcagũra arĩ Onyango kana arĩ whichever rĩtwa rĩrĩa arĩ, ithuĩ twamũcagũrire tondũ nĩ twamwendete. Koguo nĩ thengio nĩ ũndũ wa kwĩyumĩria, nĩ ũndũ wa gũtũnyita mbaru, ona nĩ ũndũ wa gũsupport kĩama gitũ kĩa DCP. Tũtikũgũagũa, tũtikũgũra guoya, gũtirĩ mũndũ ũkuĩte mwana mũgongo, na njuge o rĩngĩ ithuĩ twanenehire twĩyũragĩrie. Koguo nĩ hĩndĩ mbara yanjĩrĩria, tũtikũgũagũa na mwico witũ wa ũhoro nĩ harĩa tũrorete na no nginya tũkinye gatũro kwa ũhoro. Thengiũ mũno. Sawa. Ndagwo Paxson kuma Paxson TV. Kimani wa Icũng'wa nĩ andĩka ndũmĩrĩri na akora kiuga rũcinĩ kwĩna goons cigũtũmĩtwo Southern Bypass, nauga nĩ Gachagua ũgũbangĩte maũndũ macio. Hihi woni waku nĩ ũrĩkũ? Tucokerio nĩ chairman. Ndeto cia Icũng'wa kwandĩka o ta ũrĩa arandĩkire marũa mahana ta ma wendũire, na ndiramenya ndiuga nĩkĩo ngwathũkĩte kana nĩkĩ. Marũa page 3 akiuga the same 213 points
na mundu muthomu andika page imwe kana just one paragraph to explain yourself. Uhoro wa Icũng'wa kwaria ni matuhuhu maria enamo, na ndigwiciria ni arahota gwiciria na thutha amenya ati ni turari Gatundu na gutiari goons, na no ithuaya ni turari Juja na gutirari goons, ni turari Gatundu South, ni turari Kiambaa, ni turari Wangigĩ surely. Kwani Kikuyu iko na nini kwake ati ndio goons zinatumwa? Why? Don't you know? Na ndirenda kudea wa Icũng'wa, we to ondoka kwa hiyo vitu, ukenyithania na thigari, ukenyithania na goon. We kama as a person ukamu karibu kako wina bata wa kwaria na arumeri, kuja kibinafsi uniambie kitu na weherie kinya soja waku nani jeheria wakwa mundu kwa mundu tuonane we. But I also wanted to say in short, and this is to the president of the Republic of Kenya. I call him the president because he is. Na sikutambui hata mimi, na sikuogopi. Ile kitu ambaye ulikuwa unasema wakati wa Uhuru Muigai Kenyatta, ati unakimbizwa na unamuuliza asiue watoto wako, na hata hakuwa na nia hata moja. Kumbe ni fikra ambazo ulikuwa nazo za kufanyia na kuwadhulumu wale ambao wanakupinga, kama sisi tukiwa nyuma ya Rigathi Gachagua, tukiwa nyuma ya Kalonzo, Matiang'i, Eugene, Martha Karua na wale wengine wote. Lakini tunakuambia hivi, ni vizuri ufanye vile unafanya, lakini ujue hata wewe hautaishi milele. But I also ask you a question. You will be going to retire either way. Kuna wale wanafikiria utaenda miaka 10 sioni. Mimi mwenyewe naona ukienda retire next year. Would you rather saa ile unatembea mahali na tumekupatia security kulingana na katiba ya Kenya, kwa sababu ukistafu unatapewa security. Would you rather sisi tukufuate tuwe tukuna kuchapa na tear gas tukiingia kwa serikali ambayo tunaingia? Kama vile wewe leo umedhulumu Mheshimiwa His Excellency Kalonzo Musyoka ambaye ameserve na under retirement benefits president na deputy president ama vice president, he has official security ambaye security wake wanachapwa na askari na askari wenzake. Are you really like, you know, leading this country into any direction? What is it that you think Kenya is? Ama kazi yako ilikuwa tu uingie upore like you are going to live this in this world forever? And you, Douglas Kanja, I'm telling you again, please behave. I want to remind those two characters ya kwamba ICC bado iko, na nataka kuambia sio ile memorandum tuliandika mbele, hata ya leo, that we have video evidence including our askari ambao hawakuwa wamejifunga. Hiyo yote tunaipeleka na tunaongeza pale tulituma kwa ICC. Na unajua Kanja, tafadhali wewe kama Inspector General wa Police, uliona Ali ambaye alikuwa Inspector General wa Police akipelekwa Hague na hakuulizwa kama aliambiwa na president? Mimi nakwambia tafadhali wacha kutuma askari. If you don't send your askari, tungefanya business yetu na tumalize. Don't listen to the president telling you to do that. He has already accepted anarudi Hague. Kwa nini? Aliambiwa hata kesi yake haikuisha. Kwa hivyo ajali, hata ataongezewa tu staka ingine moja ama mbili, but he knows he's going back. Why do you want him to carry you along? Ati ndio muende huko na yeye. Kwani mnaenda dance ama mnaenda harusi? Usikubali. Don't be used or misused by somebody who is going to put you into trouble. Thank you so much. Kuna coordinator wanted to add something. There's something I just wanted to add. Nataka hiyo nimesahau juu ya kuchanganyikiwa sana. Nigwenda gucokeria ngatho muno the former president of the Republic of Kenya uria urariho, and the only surviving retired president. Tondu acio angi othe me mbirira-ini ndimucokeria ngatho tondu niwe Ngai tu atigitie Uhuru as a retired president ni gwitikira guskiza ground na kugana arasikiza ground anyitanire na ithui andu a DCP. Nataka kumshukuru sana Mugathe Uhuru wa Kenyatta ni tondu wa gwitikira na kuga tukona thayo
no onake nĩ arasikiza ground. No nĩ ngũmũria akiona kimeumana sana, asikubali watu wake waishe. Uhuru Kenyatta, ukiona watu wetu tumekibizwa sana, usinyamaze. We belong to Mumbi. Ithuĩ tũrĩ a Gĩkũyũ na Mumbi. Gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kwĩra andũ aitũ mathikĩrĩrie na gũcoka kũmera mathikĩrĩrie ground, tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Lakini ninakuomba because uko na sauti. Na ndaiga nĩwe tu mũtigaru. President Moi is gone. Your father is gone. Kibaki is gone. You are the only surviving retired president. Ukiona kimeumana sana, usinyamaze my friend. Na no itoto tugateta we mwana wito. Usikubali hawa watu watumalize. Usikubali, usinyamaze. Kwa sababu vile inaonekana anatukibiza, especially in Kiambu. Ithuĩ Kiambu nĩ maratuhũra mũno. Ithuĩ Kiambu nĩ matũnyaririre mũno. Ithuĩ Kiambu nĩ matũhĩtĩire mũno. Usikubali. Rĩu ndagĩka ĩno gũtirĩ andũ aitũ a Gĩthũrai matirĩ wĩra. Andũ aitũ a Nyamakĩma matirĩ wĩra. Indo ciao nĩ irathire Nyamakĩma. Kũrĩa kũngĩ kũgitwo kaĩ Baringo gũtakoragwo thoko. Kaĩ na gũkũ gũtakoragwo thoko na gũthereria andũ. Usinyamaze sana. Ongea na watu waambie sasa pali nyumba imefika, tusiuawe tena, tusipigwe tena. Kwa hivyo watu wa Thika next week tukwanyithika, watu wa Thika mjipange, na watu wa Thika ninamuomba mukaimira thuraku next week. Our deputy president Rigathi wa Gachagua nĩ aroka Thika, mukoimira thuraku na protection itu ti thigari, protection itu ni raia. Mukaimira kundu guothe mutu protect, na tutire ithuĩ mundu tukahura, tutigoka na gunzi muthenya ono omwe, turiukaga na mahoya, tukarara tukihoya, tukamukora uria mugutwika. Koguo andu a Thika please mukoimira. Riu nĩyo ihoya rĩa ngwendaga. Yes, thank you so much. Na muthenya wa umuthi tukiri na incoming MP wa kuria Kabete constituency, na uria turagikorwo tukiona agikia kiuso ni majority leader Kimani Ichung'wa ati no aragikorwo agibangite goons kuria mwena wa Kikuyu, na ni tuma kuria Kikuyu na mundu kwikireta His Excellency Rigathi wa Gachagua ni agikorwo agikiariria muingi onoko ndanagikorwo agikirikia ndumiriri yake, ni agikorwo agikingatithio ni borithi na tear gas, tondu tukiuma kuwia evidence ni borithi cigũgĩkorwo igĩkĩingatithania, tukiumagia na ngari na nguo cia borithi. Ndenda agitugeithie na agitwire kana we negwikinyete kuria Kikuyu, na agitwire kana maundu macio mothe aragikoretwo agikirwo. Nituroni agitetera akiuga macio mothe maundu ma maheni okwo agituthereria haha muthenya wa umuthi, no gukiambia na maritwa make na agitwire kuria arakirugama. Ithuĩ twari kuona no ithuaya tuombanĩirwo nĩ andũ othe nginya Mburu, tukiohwo tugithamio nĩ andũ. Maritwa makwa njĩtagwo James Wanjohi Njoroge, na ndĩraigua ngeneire Ngai ni tondu andu a Gikuyu umuthi you've done us proud. Turaretwo tutingĩingĩra Gikuyu. Tumeingia hatujaingia. Gikuyu ti kwa mundu, Gikuyu ni kwa Ngai. Na rũrĩrĩ harĩa hothe rũrĩrĩ rwarũma, ndahoya Ngai kũgĩe thayũ. Thayũ rũrĩrĩ. Rekei njuge muthenya wa umuthi nĩ ngenetio nĩ Ngai nĩ andu a Gikuyu. Umuthi nĩ mweyumĩria. Ni turageretie kwenderio guoya, no ithuĩ guoya tutiguraga. Mundu akendia Uganda kana Tanzania. Gũkũ Kenya tutiguraga guoya, na ithuĩ twĩ ciana cia mau. Thakame ya Dedan Kimathi igereire mĩkiha yakwa, nĩyo ĩraikaikia thakame ya Dedan Kimathi. Na ithuĩ tugaga kaba gũkua ũrũgamĩte gũkĩra ũturĩirie mũndũ ndu. Ithuĩ tũtituragĩria mũndũ ndu, ithuĩ kaba gũkua ũrũgamĩte gũkagwatanagio ndaĩ na thimo. Muthenya wa umuthi ndenda muririkane nyumba ya Mumbi Kirinyaga haria hothe yaruma, ati ithuĩ nĩ ithuĩ tũkĩrire 2022 tukirwo nĩ kumĩra ati nginya raini-inĩ kwarĩ na andũ metagwo Gĩtheri man makuaga gĩtheri. Ni ũrĩa twarĩ na wendo mũnene wa kĩama gĩkĩ. Muthenya wa umuthi turahũrwo rithathi ta nyamũ cia gĩthaka, turoragwo ta nyamũ cia gĩthaka, tutiraheo gĩtĩo. Mama Boga na bodaboda nĩ twahenirio. We were conned. Tucoke atwirwo turenda go silence wona gukirio. Ithuĩ tũtingĩkira. Twĩ ciana cia mau. Na niĩ ndĩ jeshi number 001 ya Rigathi wa Gachagua. Na tũtikũhũahũa.
o uria muratuhura niguo turamwenda muno ndenda kuga atia angiko tuokirire thaa 10 cia utuko tugithi kwara raini nigetha tuingirie thirikari ino next year 2027 maya Ngai tugokira thaa 8 cia utuko guthie kumiruta na kumeinukia. Kenya is a democratic country. And we refuse to buy fear. Riu ni amurenderia na ithue no gatura gutire mundu gakua kuma rocine nginya hwaini ithue tutietigirite undu ona muhuro wa riua no Ngai uria watumbire na gutire ugatura muoyo. Ndiramwirire in the year 3026 ona inyu muranjoya video ya gutire ugakorwo muoyo. Kwa sisi wote ni maiti watarajiwa, tuache kuuzia watu uoga. Kitu ya pili, gari yangu imepigwa na tear gas gangsters, kioo yote ya mbele tumerushiwa mpaka live bullets. Lakini the more you beat us, the more we make our resolve stronger. Yes. Harambe, one time. The more you oppress us, the more we become more powerful and resilient. Kwanza saa hii ni 100 kwa 100. Na mimi nataka kuambia Rigathi Gachagua, hakuna Mkikuyu mwingine young person tutakubali kulipwa. Leo watu walilipwa millions and millions of money Kikuyu na wamekataa kupiga Getugati. Mpaka akapigwa na tear gas. Mpaka akapigwa na live bullets. Kwa sababu sisi tumechanuka. Jeshi yothe ya Gikuyu thayo Ngai amurathime. Ni mwaconorithia thu. Na ni mweka wega tondu muthe mukuheagwo nginya 5,500 ni cianyu mbeca icio. Tutikorwa ringi kirima, tutikuhurithanio ringi kirima. Kirima reke kinyitane, kirima reke kirume nyambo, kirima reke kigie thayo, kirima reke gituike gia kumama kwa thayo na tukaga kwaganira itio. Ndirenda kuga atia muthenya wa muthe ngirikiriria ati ni turathie thika tugakorwo hau na wega witu ithue tutirahitha mukia mutuhura na muturage no na tungikua tugakua tukiugaga one time. Na muthenya wa umuthi ni nguhoya Ngai, ndahoya Ngai mundu wothe urahurithania kirima kirumi gia Kenya atakiriruoya na gwatuikiri uria wothe ukendia tiri wa Kirinyaga. Ngai aikarire Kirinyaga thombe angirotuma akahukia matura manioro na agoroke tandu angi ndirona mena daimono kiongo to kuu ni kuguruka. Na muthenya wa muthi ndirenda kwira kirima haria hothe mwaruma mutigetigire tutikwenderio guoya ithue twaingatire muthungu na mugambo no kite na micinga na ibaru. Mugambo ucio niguo wa one time. Harambe one time. Ngirikireria ndirenda kuria mubunge wothe wi thiini wa bururi wa Kenya aumite Mount Kenya turacokaniriria kirima niki tondu ndungithie kuhata kwani utambite kuhata kwanyu gutire kundu kungi kuhuragwo mumenye no kirima tu. Ni muraigua muigua bara ici kamba, ni muri mwacigua kwa Matiang'i, ni muri mwacigua Githumo. Rekei twiyukiririe atiriri ario awa, atiriri ciana cia wawa muikarite bunge na ni mwetikira kuinithio kwaya, mwetikira kuraga babanyu mathiite Githunguri kuhoya ati moragwo nigetha tumukenia mundu wa thi. Ibuku ria Ngai riugaga kurumwo ni mundu uria wothe wetigirite mundu wa thi uria ungikuraga mwiri na thakame. Hinya wito uma kuri Ngai, hinya wito wa ruriri uma kuri Ngai na turamenerwo uingi wito na turamenerwo kio gitu. Ndenda kumwira atiriri ati iria ni rianinirwo, kahua ni kaninirwo, ona nginyagia paithiramu ya Benko ni yaninirwo. Riu ni turaninirwo Gikomba handu hothe hoka thikwara kibanda akaninwo Mugikuyu. Thukuru ni nine, thibitari riu gutiri ona ngithie ndungithondekwo. Gikuyu mutirona ni kuhurwo turahurwo, turutitwo Nairobi tugitwarwo icagi. Gikuyu ndamwita na mugambo ta njamba ya ruriri ta gitungati kia ruriri. Gikuyu rekei tumenya ihinda ni riakinya ria ituika, ihinda ni riakinya ria Ngai kwarahura njamba. Aria me bunge ni turona marathukumira nda ciao na matirenda guthikiriria Wanjiku, marenda gwika uria marerwo makiina kwaya. Ndakinyia hau na ndacokeria ngatho o ringi youth yothe a bururi wa Kenya maimite Mount Kenya kuria Gikuyu ni kuria mbeca uria mwari umuthi na mwaconorithia aria maraugite ati Gikuyu ni gugacinwo
ati Gikuyu ni gukahurwo nduka cia andu ati Rigathi wa Gachagua na wa Njohi ati mokite nigetha marehe guns. Nie ndirerirwo ni Kimani wa Icũng'wa ati nie twina Rigathi wa Gachagua na arandikira IG na arandikira National Police arauga ati nie James wa Njohi MP aspirant DCP Kabete twina Rigathi wa Gachagua ni ithuĩ tũmoboraicĩte nigetha tũgathukiria andu kuria. Ndenda gukwira atiriri Kimani wa Icũng'wa nie ũthikĩrĩria na ũndore wega, nie ndĩ mũndũ wa thayũ no rĩtwa rĩakwa ũtige narĩo. Those careless remarks nie nĩ ndĩramenya mũmbunge wa Kabete wa Macukuru ndarĩ mũgambo aririe maita merĩ tu mbunge akiuga yes finance bill na akiuga Rigathi wa Gachagua ainũke ndarĩ aria rĩngĩ. Ũtige kũgweta marĩtwa ma Wangigĩ mbunge tondũ Wangigĩ is not a part of Kikuyu constituency. Ũrambire ũragweta Wangigĩ nĩ ndĩramenya nĩ mwaturirwo mũno ni andu a Wangigĩ kuonia Rigathi wa Gachagua uria mamwendete no ndirenda gukwira those careless remarks. It is a psychological torture. It is putting me at risk and at danger with my family. Na nikio njerira mawakiri makwa mothe rucini, let us meet in court. Mundu atige kwaria reckless, mundu arehe evidence. Andu acio othe mekumĩrĩtio mũthĩ nĩ wendo ũrĩa menaguo kwĩ Rigathi wa Gachagua na wendo wĩ mũnene gũtirĩ ũrĩa mũngĩka mũnine wendo ũcio. Ndirenda gukwira my brother, nie nĩ njũĩ ti kwenda gwaku, nie nĩ njũĩ nĩ kũhĩtithio kana nĩ irumi cia Kenyatta iragũkinyĩra no ndagũthaitha, me am a peace loving citizen. Mind the Kikuyu business, utige na rĩtwa wa Njohi. And I want even to tell the IG ũrĩa ũrandĩkĩirwo marũa that I am a peace loving Kenyan na ndirĩ kũndũ thiĩte, niĩ ndĩ Wangigĩ manyenda ndĩ harĩa Wangigĩ, but my resolve to stand with Rigathi Gachagua and to stand with Kirima Ngai mũira ndingĩhũahũa. Kirima niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ na ndirĩ apology ya gũkorwo ndĩ Mũgĩkũyũ na ndigetĩkĩra baba witũ wa rũrĩrĩ. Ndĩraiguire manama Kimani akĩũria baba witũ atĩ kana nĩ mũruu. Mĩario ta ĩyo nĩ mĩario mĩũru mũno. Niĩ kwanja ndaruire na ithanwa kwanyitana. Yes, tukugo tukirikiria hau uguo. So thank you so much wewe aturera gũkũ gwa Kikuyu Online Medias.